Yo, there's a boy. Anako yetagwo Ithaka wa Jane kana Karaiko Master ũrĩa ananagio na ainaga nyĩmbo cia mũgithi wa ngita ĩmwe nĩyo one man guitar. Andũ aingĩ nĩ maugaga atĩ mathikĩrĩria thauti yake na mũkunyĩre wake wa ngita maiguaga mawendete mũno. Ta video-inĩ ĩno aroneka agĩ-perform rwĩmbo rwa gospel na andũ nĩ mokĩte comment section makauga mzee ukianza kuimba gospel mtu anasikianga kama roho ameshuka walai. Wacha tuokoke sasa. Andũ nĩ makenete mũno.